Tanda peke yake. Ndio ukiuga. Wewe ni Mungu ya muthuri. Ende kirachuka. Kena nginya game. Na kigwitiga kona-ini ya nyumba. Kigo gatagati. Gitire mwana ate wa gucukira. Uri gatagati. Nyumba gatagati. Kigo nyumba gatagati. Ndũngĩkorwo atĩ nyũmba yaku ndĩkĩigana gĩtanda atĩ rauga atĩ mwena ũrĩa mũtumia akomaga rũgito gĩtirĩ rũgito gĩtikoragwo na rũgito kĩu. Aya tũteithie mũndũ atanakĩhurũka gĩkomere gatanda ta kau. Atĩ ũkaigaga atĩ ndĩraigua atĩ mbiro ĩno kuma ndamĩgũra ndĩraigua he kaũndũ ĩnungaga. Na ĩtũraga o ũrĩa ndamĩgũrire noguo ĩtũraga. Kĩrĩ kaũndũ ĩnungaga ũru mũno piru ĩno. Mũthuri wakwa akamĩoya ageciria athiĩ atumũre arore nĩkĩ kĩnungaga. Agakorwo Shaolin Temple. Agakora nĩ nguo cia thĩinĩ cia jeshi cia Amerika. Coka mũndũ akindĩrire hau agĩgũthondekera atĩ ĩyo nĩ piru. Atĩ kana ũrona piru ĩkĩruta ciĩtagwo ndũĩ ngũkũma. Ngwĩre wakomera piru piru yenyewe ĩrokĩrania nawe. No ici ingĩ wakomagĩra ũgakomera ĩkĩagania gatagatĩ. Ũkaingĩra hau gatagatĩ ona ũngĩkoma ũũ nĩgũgũita. Ũkaigua yakĩnjĩka ũũ nĩkĩ. Ndakwagi matũ nĩegaya nĩegaya. Icio na ndwenda gũtinda ũkĩmenya kĩrĩa kĩ hau. Nĩ yathira ũguo ũgathiĩ ũmĩmundĩtie ĩrĩa kamũtĩ.